Ikundi cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe ciĩyũmĩrĩtie kũhinyĩrĩria na gũthomithia andũ ethĩ bata wa kũrũmbũiya na kũramata wega bunda, makiuga nĩ ũguni mũingĩ ikoragwo naguo ũthondeki-inĩ wa mĩeke ya mawĩra. Farming system tũrutaga wĩra na andũ arĩa ethĩ na atumia na athuri, tondũ bunda nĩ ĩrĩ bata mũno mũtũrĩre-inĩ. Bunda ĩkuaga maĩ, ĩgateithia mũndũ ũkũruta maĩ haraihu. Bunda nĩ ĩkuaga mĩrigo kuma mũgũnda, na bunda nĩ ĩkuaga kinya ngũ kũruta kũrĩa mũgũnda-inĩ gũtwara mũciĩ, na kũrĩ mendagia na magateithĩka. Hete ene bunda kuma Kasuku na kuma Rũriĩ nĩgetha tũmathomithie ũrĩa mabataire kũrora bunda ciao hamwe na kunyitanira maundu ma kuhanda miti. Tunaambia donk owners kwamba wachunge punda zao zisiranderande. Hata tulikuwa tunataka tukuje na makubaliano ya kwamba tukipata punda inarandaranda basi tutachukulia hatua mwenye punda. Arũgamĩrĩri a ikundi ici maugĩte orota nyamũ iria ingĩ, bunda nĩ cibataraga kũhũnio wega na kũheo ndawa, o ũndũ ũmwe na gũcigitĩra amu nĩ irĩ ihoto ciacio. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Kasuku thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok, ikundi ici itabanĩtie mĩhang'o ĩtiganĩte ya kũhinyĩrĩria mũingĩ bata wa kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie na bunda, no nyamũ imwe iria ikuruhanĩtio mĩhang'o-inĩ ĩno. Kahinda-inĩ rĩo kau, thirikari nĩ ĩrutĩire mũkana ekinaĩ arĩa makoretwo makĩiya bunda na gũcithĩnja, ĩkiuga matikwĩrica guoko kũraihu kwa watho. Bunda nĩ igarũrũkĩte, ona andũ a bunda nĩ makoretwo makĩĩtĩkĩra, tondũ makoretwo mena stigma, no nĩ makoretwo meĩtĩkĩrĩte atĩ nĩ andũ mararuta wĩra na bunda na makenda bunda kũrĩ ũrĩa kwarĩ ho gatene. Tuthomithagia arĩmi, bunda ĩrĩa ũraruta wĩra nayo no nginya ĩkorwo ĩna afya njega. Koguo mũthenya ũmũthĩ no nginya tũngĩthondekire bunda na getha community mamenye ndigiri no ta ng'ombe, yagĩrĩirwo nĩ gũtungatwo ta ng'ombe, kana ngui ĩrĩa ĩ mũciĩ ĩkaheo gĩtĩo kĩayo. Tuta intensify our patrols area yetu yote ya Kasuku, ili yoyote ile ambaye atapatikana akidhulumu mnyama ambaye ni punda tutamchukulia hatua kali, kwa sababu iko sheria ya kustaki hao. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.